Makuĩte maratathi ma kuonania nĩ makinyanĩirie ikĩro iria ciendekithĩtio nĩ bodi ya ithurano kĩama-inĩ kĩa UDA. Ũmwe kwa ũmwe matongoretio nĩ mũnini wa President William Ruto, Tracy Wanjiru, mũrutwo wa ũkũrũ wa mĩaka 23 wa Yunivasĩtĩ ya JKUAT na Orina Nyakwama wa mĩaka 29 mekinyia gũthurimwo nũ gatagatĩ kao wagĩrĩirwo kũrirũkia bendera ya UDA gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. No cinde niĩ aiya kaĩ mara ta itherũ niĩ no cinde. Ndĩrona party ĩno ĩna nĩ ĩraheana nafasi ya andũ a youth na andũ atumia na andũ a tunawaita persons with disabilities. Yeah, we don't care who scores, but we want victory for the UDA party. That's why I'm requesting His Excellency the Deputy President and my other opponent Tracy that waniachie kitu. I'm the super sub who is unmarked, who will score for the UDA party. I guess they are going to mark my exam. I have pleaded with them to consider me favorably, but I guess it will have to be an objective assessment of all the candidates that will present themselves, and the NEC will make a decision. Thutha wa mathaa 2 o mũndũ akĩheana cioneki na ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ, mũnini wa president atongoria gũkũ arũmĩrĩirwo nĩ Orina ũrĩa ũtekũrĩhĩte ciringi mirioni 1 ya kwĩyandĩkithia, gũkũ Wanjiru akĩaga kũhĩtũka amu ndarĩkĩtie mathomo ma yunivasĩtĩ na watho ugĩte mũndũ wothe ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu no nginya akorwo na degree. And the verdict was that he is one of the candidates that we shall present to Kasarani on Tuesday, the 15th of this month, for the NDC to make the necessary resolution for purposes of forwarding his name to IEBC. Na Tracy nĩ she's a lady who is living with disabilities, no nĩ mũirĩtu mũgĩ mũno na nĩ twaigua nĩ student ũroneka ena kĩoneki ona kĩa ũhoro wa uongozi. Ciama na ngwatanĩro ciothe cia kĩũteti iria irahĩtanĩra gĩturwa kĩa president ciagĩrĩirwo kũheana marĩtwa ma atongoria arĩa mararirũkia bendera cia ciama ciao gũgĩkinya tarĩki 9 mweri wa kana kũrĩ komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici nene cia UDA mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui.